Mwega muthikiriria na mwirori wa Miaki na Maybe TV ngwiraga haha niho mucii wigue wi mucii ngetwo Muru wa Kimani. Riu thutha wa mbathi njeru ya mwanake ti George Ruto gukirugurio ni muthenya wa ira, andu makicungireire maundu maingi matondu marakiuga aga niguo mbia ciragikungio, ati angangi magikiuga mbia arakirutire ku, no mwanake reke tumuhe ngumo yake riria aragika ati arakituma gwituma, to ti mbathi ya mbere kana ya keri, ino ni ya gatatu kuringana na riboti iria cirakiuma. Iragitwo Muda, ni muthenya wa ira uria arakiruguragio haria nyumba-ini ya KICC na andu marakihura wega muno tondu maragikungũire na njira nene. Ni mwanake aragituma kuringana na andu aria marakiuga, tondu na video ungiona nginya andu aria marakiumirite ti andu anini, ni andu marakiumite kumira kuona mwago uyu wa mbathi ino. Kiugo iragitwo Mnyama ase na ni kari to ni githondeketwo, undu ndona wina magegania mayo ni ati nginya ina desk ya DJ mayuthi magagikenerera muno mbathi ino ya Muda. Andu magagikorwo makiuria atiriri, gukwira ruti iriku, no ndaigua angi makiuga ni ruti ya Embakasi, angi Eastleigh, no ndina msimamo wega, na reke tuone result iria cigũkorwo